Tharĩkĩra ya ceceni ya borithi ya Kirimon mwena wa Samburu kuria ekoirwo macokire gwĩthara na mĩcinga ĩrĩ nĩyo icũngĩrĩirie itua rĩa thirikari rĩa kũhinga imwe cia ceceni nini cia borithi. Ikinya rĩrĩ nĩrĩtũngĩtio ũregani mũnene makĩria matũra-inĩ kuria imwe cia ceceni ici rĩu ikirie kũhingwo. Aikari aingĩ maugĩte ũgitĩri wao nĩ wa bata makiuga kaba maabitha acio atare handũ ha gũtigwo moko-inĩ ma ekinaĩ arĩa makoretwo makĩmanyamaria makiuga kũhingwo gwa ceceni ici kwaya gũcũngĩrĩria ũhagũku wa ũgitĩri. Kũrĩ njohi cia ibango gũkũ kũrĩ anake manyuaga bangi na tũtarĩ na security nĩ tũgũkorwo handũ horu. Ũguo nĩtũgũtuĩka very much affected. Tũngĩenda tũcokerio maikare na akorwo megũikara atatũ rĩ nĩtũronaga tũrĩ agitĩrĩku. Kaigua kĩeha na tarĩu tũrorete ũhoro ũcio wa ithurano gũkũ gwitũ nĩtũraigua kĩeha kĩingĩ mũno tondũ ũtukũ tũtiĩthiaga ona tũgũkĩremwo nĩ gũthiĩ kwĩyandĩkithia tondũ tũtiramenya ũgitĩri ũkũhana atĩa ithurano cia kuhĩrĩria. Ona kũhanũra ũguo thirikari yugĩte kũrarĩ na mũhĩnga wĩgiĩ ũkinyanĩria wa riboti ĩgiĩ mwerekera ũyũ. Hiyo ilikuwa ni miscommunication, haikuwa inamaanisha polisi zote Kenya yenye haijafikisha watu 6 ifungwe. That was not the intention. Akĩaria kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Karanja Kĩbico nĩatarĩirie atĩ ceceni iria igũkorwo ikĩhingwo no iria irĩ icigo-inĩ kũrĩa kũrĩ na ũhagũku wa ũgitĩri. Jua kama uko mahali which is a dangerous zone na mko watu 5 you are exposed, ndio wanaambiwa kwa less waende wakuwe wengi ndio criminals wakikuja they don't overpower them, but it was misunderstood to mean everywhere even when there isn't that threat, and that is why that communication has been withdrawn. Ikinya rĩrĩ rĩtacũkĩtio nĩguo kũnyihia tharĩkĩra cia ceceni cia borithi rĩrĩa maabitha maumagara gũthiĩ mũriũngo icigo-inĩ iria kũrĩ na ũhagũku wa ũgitĩri. Rĩu ceceni iria cirĩ na thĩ wa maabitha 6 magĩturanĩrwo ceceni ingĩ iria irĩ hakuhĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Ngena wa Wandũrwa.